Imwe tugicia thirikari ya Jubilee ni kugacirithia ugima wa mwiri guku bururi-ini kugerera ruhonge rwa marihi mathibitari NHIF. Akenya ni makoretwo makiandikithio kaunti-ini itiganite niguo kugacirithia mautungata maurigitani. Ugatite kandi none ya NHIF ni kota gukurugamirira ndwari mithema mingi muno, ni irarugamirira nginya kuhurwo mbica ira twitaga X-ray, MRI na CT scan, ni irarugamirira nginya guthambio thakame. Aria mateyandikithitie na mubango uyu ni moritio mekinye wabici-ini cia NHIF kana matumire njira cia kiriu kwiyandikithia. Na ikondo kuhota guka wabici kwiyandikithia no wiyandikithie kugerera rurenda-ini rwitu na uguthie hau handikitwo online registration wiyandikithie utuke mumemba wa NHIF. Njira ya kwiyandikithia no wiyandikithie kuhuthira thimu yaku ukuhihinya *263# wiyandikithie urumirire makinya macio mari hau. Gukinyaniria riu ruhonge ruru rwandikithitie makiria ma Kenya milioni 6 guothe bururi-ini makiuga no meguthie na mbere. Mubango rathie na mbere bururi-ini wothe na kahinda-ini gaka NHIF bururi-ini wothe tuhote kwandikithia andu makiria milioni 6. Maabitha a ruhonge ruru mekwambite kambi mwena wa Naikuru kuria mekuheaga ikari ya mwena uyu kadi cia NHIF. Oho ni merigirirwo gutambia utungata uyu matura-ini mangi kaunti-ini ino. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Wanjiru wa Gosho.